Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Arũrũngani gũcina ceceni ya borithi mwena wa Homa Bay kũrĩa Ojwang ambire gũtwarwo anyitwo. I have the petitioner, second petitioner in court. Yes, the second petitioner is in court. I wanted him dead or alive. Yes, that is true. I have him alive. Yes. Mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ũi Kinyagia kwĩyumĩria thutha wa kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Actually, it is a shock for us, being that they have removed 4 more fragments, because previously when Boniface was alive, they had removed 2 earlier fragments. Ũthuthuria wa mwĩrĩ kuonania Boniface Kariuki akuire kumana na nguraro njũru cia mũtwe. Na matokeo nĩ twetĩkĩra tondũ nĩ moneka kĩhoto, na ndathaitha tu thirikari ĩtĩkĩre kũbuata kĩhoto kĩa mwana ũcio tondũ nĩ mũnini mũno, tondũ ananyitwo akĩiya, ndanoragwo agĩka maũndũ maganu arĩ wĩra-inĩ wake. Dennis Njuguna, mwanake wa mĩaka 17 ũrĩa akuire mĩrũrũngano-inĩ gũthikwo mwena wa Molo. Tũgacokere ngatho cia mwanya mũthenya ũyũ wa Aramithi. Tũrĩ na mwĩhoko mũthenya waku nĩ ũtambarũkĩte na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte. Ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte thĩinĩ wa metha ya mohoro ya Inoro TV gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Na nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũkũharĩirie. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, ceceni ya borithi ya Mawego ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa Albert Ojwang atwarirwo mbere ya arehetwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa aikirio ngono nĩ cinĩtwo. Gũcinwo kũu kũhanĩkĩte mũthenya ũmwe mbere ya mathiko make matabanĩtio mũthenya wa rũciũ. Ũguo nĩguo mĩhang'o ya kũrorera mwĩrĩ wake ĩrũgamire thutha wa gĩcanjama kĩu kũhanĩka. Waithera wa Nduati no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Thutha wa gakundi ka andũ a bamĩrĩ, atongoria atatũ na gakundi kanini ka Akenya gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũrutani na mwandĩki wa nenda Albert Ojwang tarĩki 2 mweri ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi, makiri ma mũingĩ meyumĩrĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ wake kaunti-inĩ ya Homa Bay, makĩonania hatirĩ ũndũ ta nganja atĩ megũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra kĩhoto kĩa Ojwang, andũ ethĩ arĩa makĩrire arangĩri a mwĩrĩ ũyũ hinya. Mĩhang'o ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa 2 mwena wa Linda kilomita 1 kuma mũciĩ kwa Ojwang, andũ ethĩ mekwĩhĩtĩte no nginya mwĩrĩ wa Ojwang ũhĩtũkĩre ceceni-inĩ ya borithi ya Mawengo ĩrĩa atwarirwo mbere ya gũthamĩrio ceceni-inĩ ya borithi ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa akuĩrĩire. Thutha wa gũcuhũra bendera ya borithi, ceceni ĩno ya borithi no kũmundio ĩmundirio mwaki, ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio nĩ komanda wa borithi wa mwena ũyũ Lawrence Koilen. There is nothing that has been stolen. What has been handed down is the OCS office and the report office. They broke one of the staff residents' house, and they just took some small things, table, chairs, and small things. But all government items are intact, nations, weapons. There is no injury on the officers and the side of the civilian. We are waiting a team from the scene of crime, team from the region, that we can now discuss what next. They took the signboard, they took a flag post, na hiyo kitu naitwa spikes. Muoroto wa gũkinyia mwĩrĩ wa Ojwang kaunti-inĩ ya Homa Bay, uma wa mũingĩ kwĩrorera mwĩrĩ ta ũndũire wao wa mĩtaratara ya mathiko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyawango, mĩhang'o ĩrĩa ĩringire ihiga thutha wa andũ ethĩ gũkua ithandũkũ nginya mũciĩ kwa Ojwang. Ngĩribotera Inoro TV, niĩ njĩtagwo Waithera Nduati wa Mwangi. Nĩngĩ Waithera nĩ tũkũmenyithia ũrĩa mathiko macio magatambarũka mũthenya wa rũciũ. Kũngĩ nakuo mwandĩki wa nenda-inĩ Ndiang'ũi Kinyagia nĩ akinyĩte igoti-inĩ thutha wake kwaga kwa ihinda rĩa thikũ 12. Ndiang'ũi augĩte ti kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate no nĩ kwĩhitha arehithĩte agĩtigĩra kũnyitwo mũgoro na watho kũrũmĩrĩra mĩario yake nenda-inĩ. Ona kũhana oro ũguo kũrĩ na ciũria nyingĩ cia kũrĩa ararĩ. Rĩu mũcirithania wa igoti nĩ eheanĩte mwerekera wa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 18 na 24 mweri ũyũ tũrĩ. Gĩcimu Joseph nĩ aratarĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani mwandĩki wa nenda Ndiang'ui Kinyagia nĩ eyumĩrĩtie na nĩ thutha wa kwaga gũtekũmenyekana kũrĩa ararĩ. Ũũ nĩ thutha wa Jaji Chacha Mwita ũrĩa ũrorĩtie mũnene wa DCI Mohamed Amin gwĩkinyia gũtarĩria kũrĩa Kinyagia arĩ na kũrĩa ekinyĩtie hamwe na mawakiri ake. Our parties who want to keep us here, we want to hear the DCI, Mr. Bitta says they were not treated well, he will tell us. The other side wants to cross-examine the DCI. So how do we proceed? Which one should we give preference to? And I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him in confidence and in privacy. Jaji Chacha Mwita aheanĩte gĩathĩ gĩa tarĩki 18 na 24 mĩena yerĩ gũcoka igoti-inĩ rũhonge rwa DCI rũgĩtanywo gũtarĩria igoti kana Kinyagia arĩ na cira wa gũcokia. The families granted time to have the petitioner with them and take him to hospital for medical attention. This matter will be heard on the 17th and 24th of July. 18th, sorry, I had already 18th of July and 24th at 10:30 a.m. both days inclusive. Wakiri wa famĩlĩ wa Home Thuku nĩ areganĩte na ũhoro wa kũrĩ na maũndũ marahithĩrĩrwo kumana na kwaga gwa Kinyagia na kwĩyumĩria mũthĩ wa igoti. They broke into his house and they carried away several things. We said that, we reported that to police, and they confirmed it in their affidavit, and they have confirmed it in court. So anyone alleging there about the issue of abduction, then an self-abduction, then you must tell us whether the DCI breaking the house were part of the self-abduction. And those are the issues we want to have briefed by our client. And there's too much hatred, there's too much anger in this nation. The solution cannot be to abduct young Kenyans. Kenyans who've been educated by their parents. The parents struggled to feed them, to bring them up, selling everything that they had, only for a child to be brought back in a coffin. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa DCI nĩ mathĩtwo kwaga gũikia ngono Ndiang'ui na nĩ thutha wake kwandĩka rũrenda-inĩ mĩbango ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi hingo ya mĩrũrũngano. Mũnene wa DCI Mohamed Amin agacoka igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Milimani tarĩki 18 mweri ũyũ nĩgetha kuga kana hihi Ndiang'ui Kinyagia arĩ na cira wa gũcokia na nĩ thutha wake kuonekana hinahi mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani Nairobi, nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo gĩkuũ kĩa mwendia wa mask Boniface Kariuki Mwangi ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kĩaumanire na nguraro njũru cia rithathi mũtwe. Ũhoro nĩ kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa oho wonanĩtie rithathi ĩrĩa yamũragire yarathũkirio hakuhĩ mũno na mũtwe wake. Ihinda-inĩ oro rĩu cira wa maabithaa erĩ arĩa mekũagĩrwo kũratha Kariuki nĩ ũtĩrĩtio nginya aramithi kiumia twerekeire. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Boniface Kariuki, mwendia wa mask ũrĩa wakuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, wonanĩtie atĩ gĩkuũ gĩake gĩacũngĩrĩirio nĩ nguraro cia rithathi mũtwe-inĩ wake. A conclusion that the cause of death was severe head injuries due to a single gunshot. The brain is quite disturbed, and the chances of survival are very, very, very minimal. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Bernard Midia na wa kuma mwena wa famĩlĩ ndagĩtarĩ Peter Ndegwa oho nĩ ũkindĩrĩte atĩ rithathi ĩrĩa yamũragire yaumire kuma kũrĩ mũcinga wa kũrathwo mũndũ arĩ hakuhĩ. Icunjĩ ingĩ cia rithathi nĩ cirutĩtwo mũtwe-inĩ wa Kariuki na andũ a famĩlĩ yake makinyĩrĩirie kĩhoto gĩkinyanĩrio. The operation which had been done, I think, to remove the bullet particles, they did, but some of them still, there were still some particles in the brain. We were told that there are some remains bullet still inside Bonnie's brain, but they could have not removed them by that time due to the damage. Ilikuwa ndani, walisema iko ndani sana, tukiguza ataaga. Maya magĩthiĩ na mbere cira wa maabitha erĩ a borithi arĩa makuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa Kariũki nĩ ũkũrĩrĩirio nginya wa kana wa kiumia gĩũkĩte nĩguo kũhe mweke mwena wa thitango gwĩka mogarũrũku thitango-inĩ ici, kuona hau kabere erĩ aya marathitangĩirwo kũguraria na gũthĩgĩrĩria kũraga, no rĩu megũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũraga. Nimehoya ihinda ya nginya next week mũthenya wa Thursday niguo megũkorwo tena tũgĩcoka o rĩngĩ nĩgetha gũthiĩ na mbere na cira, tondũ cira no mũhaka ũngĩacenjio. Mbere ĩyo ĩrarĩ miscellaneous, in short ũrarĩ ũhoro wa kũhũrana, no rĩu nĩ watuĩka murder. So maũndũ maya nĩ maũndũ me kĩeha mũno, na mũndũ wothe ũrathondeka, ũratũmana, ũraheana maathani maya ma kũraga Kenyans, nĩ tũrenda atwĩre thĩinĩ wa constitution nĩ ha metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩũraga Kenya. Famĩlĩ yugĩte meharĩrĩria ma mathiko nĩ marathiĩ na mbere, mathiko magĩbangĩrwo wa gatano tarĩki 11 kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thengiũ Maria nĩ riboti ĩyo tũgũtware kũrĩa mwena wa Molo. Gũkũ na kũituria kĩeha rĩũmbĩte itũra rĩa ngwatanĩro Turi mwena ũcio wa Molo hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku. Aikari hamwe na andũ a bamĩrĩ maugĩte nĩ kĩeha kĩnene kuona mwana wa mĩaka mĩnini akĩũragwo nĩ thirikari, magĩkĩenda kĩhoto kĩa Njuguna gĩkinyĩrwo na kĩoneke na ihenya. Itũra-inĩ rĩa ngwatanĩro wodi-inĩ ya Turi nĩ kuo igongona rĩa mathiko ma Dennis Njuguna rĩtabanĩirio, igongona rĩrĩa rĩkũihũirwo nĩ kĩeha kĩnene. No mũndũ kũneo rĩ mũcinga akorwo no orage ciana ici Ngai atũhete. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ciana haha, na twĩna ruo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ruo. Twĩũka gũthika mwana ta ũyũ, ona kamwe angĩranjũragire niĩ ndĩ mĩaka 57 gũkĩra morage mwana ta ũyũ. Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩu magĩkũmithia njũragano ĩyo, haha rĩtana arĩ kĩhoto kĩa Njuguna gĩthingatwo. Tukakuja hii mwaka watu 15 wamekufa, wengine wamejeruhiwa, watu 400 wameshikwa na ile serikali tulichagua. Kuendelea zaidi, wamepanga maandamano, wamelete guns ile Nairobi siku ile ingine. Hakuna mahali ambao katiba imekubali mtu auawe, na kwa hivyo leo lazima tukondemn polisi ambaye aliua huyu kijana, na tuseme pia kwamba we must pursue justice for Dennis. Hawa vijana wanapoandamana hawaombi risasi, wanaomba ajira, wanaomba maisha mema, wanaomba uongozi ulio na haki. Oho nĩ makũmithĩtie mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris kũrũmĩrĩra ndereti ya watho ĩrĩa atemanĩtie mbunge-inĩ ya kũramata mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Isipokuwa ni haya maandamano, hata hii serikali inaweza kusikia chochote kweli? Tunawaambia hivi ambao wako katika mabunge haya, waende watengeze sheria ambazo zitatufaa sisi kama wananchi. Atongoria arĩa megiritithanagia na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua makiuga nĩ makoretwo magĩthagathagio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti, Akenya magĩthingatwo kũiga thayũ bũrũri-inĩ. Sisi mimi vijana wamenituma, wacheni kutuua. Kitu ambacho tunapigania ni maslahi ya nchi yetu na tuweze kukuwa na maisha mazuri. Na sisi kama viongozi hatustahili kukashifu vile ambavyo hawa Gen Z waliweza kuandamana. Ile kitu ambayo tunakashifu ni wale watu ambao walilipwa, wale watu ambao walipangwa waweze kuingia katikati ya Gen Z ndio waweze kuoneshana maandamano hayakuwa maandamano ya amani. Dennis Njuguna akĩhurũkio ũmũthĩ, andũ a bamĩrĩ, atongoria oro ũndũ ũmwe na andũ a itũra morĩtie kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa ngwatanĩro Turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thank Joel nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo Joseph Diang'oi Doga mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa wakuire mũthĩ wa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Othaya akuire thutha wa mahũri make kura thakame mũno thutha wake kũhũrwo rithathi ya mwena wake wa ũrĩo wa gĩthũri. Ũhoro nĩ kũringana ũthuthuria wa bamĩrĩ kana wa mwĩrĩ Ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mwai Kibaki mwena wa Othaya thikũ 8 thutha wa kũrathwo gwake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku. Atore mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Kamau Mwangi aratarĩria bamĩrĩ ĩno rĩu ĩrenda kĩhoto gĩkinyĩrwo kĩa mwana wao. Thutha wa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Joseph Ndiang'ui, mwanake ũrĩa wakuĩrĩire mũrũrũngano-inĩ mwena wa Othaya gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku, gũkorwo ũtĩrĩte thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, ũthuthuria ũcio nĩ wĩkĩkĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Mwai Kibaki. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, Ndiang'ui akuire kũrũmĩrĩra kura gwa thakame gũkĩrũku kwa mahũri kũrĩa gwacũngĩrĩirio nĩ rithathi ĩrĩa yamũgũthire. Rithathi yahĩtũkĩire nyama-inĩ ĩno ũguo, mwena guoko-inĩ kwa right, kĩhĩtũkĩra gĩthũri-inĩ, kiumĩrĩra haha ũguo. Harĩ na fracture bones mwena wa mbaru. Oho nĩrahutirie mahũri mwena wa right, ma cause internal bleeding, araura mũno thakame na bado ona harĩa yaumire no aurire thakame. Ndagĩtarĩ auga that was the main cause. Nĩ ũthuthuria bamĩrĩ ĩtĩkĩranĩtie naguo na thengia wa guoya ũrĩa ũrarĩ ho wa gũthogwo kwa maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio. Ndĩrĩ ĩyo nĩ tũrarigagwo result ciayo cikumĩra atĩ tondũ oho bamĩrĩ akĩrĩ na guoya. Ndĩrĩ nĩkĩ kũrĩ na ndĩrĩ nĩka ĩgũcoka kwĩrwo nĩkĩ tondũ kũrĩ amwe marauga ĩhĩ yahota kuma wĩrwo nĩ ihiga. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Ndiang'ui ũtabanĩtio rĩrĩ naguo ũrĩa wa Peter Mwangi, mwanake ũrĩa wakuĩrĩire taũni-inĩ ya Nyĩrĩ hakuhĩ na supermarket ya Naivas ĩrĩa yaiyagwo gatatũ kau ũhithũrĩte akuire kũrũmĩra kũringwo na kĩndũ gĩtuhu. Ũthuthuria ũcio wĩkĩrĩte mũkonde riboti cia borithi taũni-inĩ ya Nyĩrĩ atĩ gũtirĩ mũrũrũngani wakuire na njĩra ya kũrathwo. Siku hiyo ya maandamano tu nilipiga simu alafu hii kuchukuliwa, ililia ikakosa mtu. Tangu siku hiyo sijamuona. They concluded that the cause of death was as a result of a massive intracranial hemorrhage secondary to severe head injury caused by a blunt force to the head. Erĩ aya makahurũkio rũciũ mĩciĩ kwao mwena wa Kĩhũngĩro Othaya, nake Mwangi akĩhurũkio Mũnyũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩeni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Thank Kamau nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo taũni ya Rongai ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ imwe cia taũni iria igũmagĩrwo nĩ mĩrũrũngano na hathara, onjoria magĩkaya kumana na biacara ciao gũkorwo ikĩbunjwo na ingĩ gũcinwo. No rita rĩrĩ hĩndĩ ya meharĩrĩria ma mĩrũrũngano ya Sabasaba mũthenya wa Jumatatũ, maabitha a borithi maugĩte nĩ meharĩirie o wega kũgitĩra biacara ciothe taũni-inĩ ĩyo ya Rongai. Wacuka wa Kĩarie ena riboti ĩno. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Beacon of Hope Rongai nĩkuo anyiti itemi matiganĩte arĩ nĩ hamwe na atongoria, honge cia ũgitĩri, ahũri a biacara na mbeũ njĩthĩ magĩte na gĩikaro kĩroko kĩa ũmũthĩ na muoroto mũnene arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ hamwe na biacara ciao hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkĩka mũthĩ wa Sabasaba. Andũ nĩ maramaka mũno mũno mũno, andũ a biacara nĩ mareyũria gũgakorwo atĩa, kũrathiĩ atĩa. Sabasaba nĩ ĩgĩtũire kuo kuma tene, ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda rĩ tũtikareherwo thĩna Rongai. Mũndũ wothe wĩna ũhoro rĩ nĩ mekĩre kũndũ kũngĩ, nĩ mathiĩ Nairobi tondũ Rongai gũtikĩrĩ na thĩna ũrĩa wĩ gũkũ. Tũtirĩ na thĩna na ũhoro wa sheria ya demonstration tondũ ĩkĩrĩ katiba-inĩ, no sheria ĩyo rĩ mũndũ ndakamĩhũthĩre kuima mũndũ ũngĩ sheria yake ya gwĩka maũndũ make ma kawaida. Ahũri biacara gũkũ makiuga rĩrĩa mũthĩ ũyũ wagwetwo amwe ao maragĩa na itua nda kũrũmĩrĩra ciĩko cia kiumia kĩhĩtũku. Ndĩna guoya tondũ ndiramenya gũkahana atĩa, ndiramenya kana ngari citũ nĩ igathiĩ wĩra, ndĩ mũhũri biacara wa matatũ, kana indo citũ nĩ igacinwo ũrĩa kũrathire, kana ciana citũ nĩ ikaumĩrio rĩngĩ iheo mbeca 5 ngiri ciumĩre ithũkangie indo cia andũ kana ihũre andũ kana irũe enyewe. Na kuona mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie nĩ katiba ya bũrũri, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Ngogoyo agĩteanĩria mendekithia ma mũmbunge wa gũthukio Esther Passaris marĩa erĩgĩte gũtwara mbunge-inĩ marĩ ma kũramata mĩrũrũngano. Ũyũ ũrenda kũrehe sheria ya kuga ũrĩa marekagwo rĩ nĩ abuate mũingĩ tondũ mamenye the clamor to the 1992 multi-party yarehirwo nĩ demonstration. IPPG 1997 yarehirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo demonstration. Ona 207 Nigetha gukorwo kwina kindu gitagwo National Accord kĩarehirwo nĩ ũhoro wa kĩ mĩrũrũngano. Kwanakorwo na mĩrũrũngano mĩega, no mũrũrũngano ũyũ ũrahũthĩrwo anake a Gen Z makauga mena maandamano, andũ angĩ makaingĩrĩra matarĩ Gen Z, matarĩ a gũkũ, hau nĩho thĩna ũraingĩrĩra. Tũkĩandamanaga rĩ, nĩ tũikarĩra ndaya mũno ya rũciũ rwitũ. No mũrandamana mũgathũkia indo, mũgathũkia nginya nduka iria mũrathiĩ kũgũra indo rũciũ, mũgathũkia indo nyingĩ mũno. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ President Ruto gũthikĩrĩria mateta ma mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnyihia mĩrũrũngano ĩno. A time has come, Mr. President, keti chini, sikiza hawa vijana ambao wanaenda kwa street. Ni watoto wetu, ni wa Kenya, na wao wako na ideas. Tusiwapuuze. Tukiona tu wanatokelezea pale, tusione kama wamepagagwa, but we listen to them, ndiposa na wao wajue ya kwamba they are part of the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Egi Wacuka nĩ riboti ĩyo. Thaa ĩmwe yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 20 twamba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte. Ona twacokeria ndũgathenge mĩtambo-inĩ, nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hello, Pragia. Hello. Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩ gũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena mburoti. Ũkuona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora no ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na tamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ rĩ kanitha mũnene ta kĩ ũrĩ o kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ 160,000. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes, na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwĩ sawa. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Shosho, nĩkĩ ũreka? Ndũgirie guka. Reke athiĩ. Angĩkorwo nĩ arona niĩ ndirĩ mũndũ, reke aumagare na kũu na Anupama. Ona athiĩ gũikaraga thũnũ kũu ka Anupama. And where do you think you're Ah, ndekia. Ndakũria harĩa. Kana ndagũtware borithi we. Haya, here, governor, nĩ ũndware. In fact, ndwara. Everyone considered him the coward of the county. Jolene, Jolene. Rĩrĩa ũkũigua nyĩmbo cia country music cigĩthakwo, nĩkĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ? Thuthĩra ngoro. Promise me son not to do the things I've done. Mama's baby in the heart of every school girl. Tabarĩra ya Thuthĩra Ngoro nĩkuo tũthuthagĩra ngoro yaku na nyĩmbo cia country music oro hamwe na kwarĩrĩria mũtũrĩre wa cowboy. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ũreheirwo nĩ niĩ Cairo the Countryman. Twacokereria tukumanyithie ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ maya kũgĩa na ihũmũka thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kũrĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũrũgamia thirikari kũrĩha marĩhi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kwa ihinda. Mũcirithania wa igoti rĩu rĩa Kĩrũgũya Edward Mũthoga Mũrĩithi augĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ, no tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe matigatabanio. Mboni Ithuku nĩ aratarĩria. Arĩmi a kahũa kuma thwaitĩ-inĩ 14 kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩmagwĩkinyĩtie igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya mbere ya mũcirithania Edward Mũthoga Mũrĩithi na nĩguo gũthikĩrĩrio gwa cira wa kũregana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari sekta-inĩ ĩno. No cira ũyũ watĩrĩrio gũthikĩrĩrio thutha wa bengi ya Cooperative kwenda kũnyitithanio cira-inĩ ũyũ, na mũcirithania Edward Mũrĩithi athana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ, na nginyagia hĩndĩ ĩyo mawatho maya matigũkorwo makĩhũthĩka na arĩmi mathiĩ na mbere na kũrĩhwo ũrĩa makoretwo makĩrĩhwo. Respondents who have not filed replying affidavits in number 1 will do so in 14 days. The applicant will have 7 days to file, if necessary, supplementary affidavit, and we take directions on 2-8 of 7. Thank you very much. Thutha wa igoti arĩmi aya macoka kũrũrũngana nginyagia gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kaithari makuĩte mathĩgĩ makĩinaga nyĩmbo cia ũkũmithia thirikari oro hamwe na minista wa Thaitĩ Wycliffe Oparanya. Kũringana na arĩmi aya gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra mawatho ma marutithio wĩra kuona atĩ nĩmakũmanyamaria na gũthũkia sekta ya kahũa. Kuma ũmũthĩ kahũa gaitũ matigane nako ũrĩa tũratwarithagia kahũa gaitũ gathiĩ na mbere tũthiĩ na mbere gũtwarithia o ũguo. Ũhoro wa kwĩingĩrĩra kahũa, ũhoro wa kwĩingĩrĩra kahũa nĩ kũthaka na mũkiba wa mũrĩmi wa Mount Kenya, na hiyo tumekataa. Wona twarĩhwo na M-Pesa tutikona mbeca, tutikagĩa ndawa na tutikagĩa bataraitha. Koguo ithuĩ ta arĩmi othe a Kĩrĩnyaga nĩ twarega, arĩmi nĩ twarega, ithuĩ. Mongereire atĩ mawatho maya mathundũrĩtwo matagũkuruhanio na nĩo makoretwo magĩtangĩka hĩndĩ ĩrĩa maratungata kahũa kao mĩgũnda-inĩ. Rĩrĩa gwatuĩka atĩ tũkũheo mbeca tũrĩhagwo na thimũ rĩ, ngataithĩkĩra kũ? Ngataithĩkĩra kũ mũrĩmi wa kahũa? Thiaga gwa Fortune ngaheo mbeca. Mũkamĩtĩ ũrĩa ndathurire rĩ, nĩ arandutĩra wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrerwo ndĩmũbutie thikũ. Kaya ndĩrĩho mbeca cia kahũa na thimũ, ngataithĩkĩra kũ? Ciathũka rĩ, ndĩrĩthiaga kũria ũ? Ũũ tũrathĩnĩka ĩ, ambunge aitũ ma Kĩrĩnyaga mekũ? Na nĩ arĩmi a kahũa amwe, na matiramenya nginya kũrĩa tũrathĩnĩka. Na nĩmo marahĩtũkia mbiri ci Nairobi. Na maracoka magatũhinyĩrĩria, magacoka magatũma nginya twage mbeca, makauga tũhetũkĩrio ũhoro wa DCS nĩ ũndũ wa ũrĩmi wa kahũa. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ, arĩmi maugĩte atĩ thirikari ĩrongoreirie kũnina thothaitĩ cia kahũa hamwe na sacco iria makoretwo magĩkomba mbeca. Nĩ arĩmi a kahũa thaitĩ-inĩ ciothe kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa matabanĩtie mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Kĩrũgũya na arĩa mathiĩte na mbere na kũregana na itua rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga ĩmwe kwa ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni. Na kuma kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga tũgũtware kũrĩa Nyandarũa kũrĩa gũkũ nakuo gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaũntĩ ya Nyandarũa kĩmenererie thirikari nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate mũno makĩria kũrĩ arĩa marekwĩrwo gũtongoria mĩrũrũngano ya Gen Z. Oho no maramenereria ndereti ĩrĩa ĩraharĩrio ya kũgiria mĩrũrũngano icigo-inĩ imwe cia mataũni gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kũu Nyandarũa Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũgĩethana na andũ arĩa marakuruhanio na gũtongoria mĩrũrũngano ya Gen Z ĩrĩa ĩrĩga kiumia kĩhĩtũku na macũngĩrĩro gũkĩgĩa na wanangi wa indo cia thirikari na cia mũingĩ. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaũntĩ ya Nyandarũa kiugĩte ĩno no njĩra ya kũmaguoyohia. Gĩkundi gĩkĩ rungu rwa Young Liberators Movement kĩramenereria thirikari nĩ kwagagia andũ ethĩ ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria mateta mao. Ayuthi tũrĩ andũ matarĩ akenu, tũrĩ andũ arakaru na andũ maturĩkĩte ngoro nĩ ũndũ wa ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa tũtũrĩte twandamanĩte ũthire, no ĩndĩ handũ ha ũthire ũthiĩte na mbere kuongerereka. Ithuĩ tũtiragũra guoya, maũndũ mau mothe marenda gwĩka rĩ, ithuĩ tũtirenda kũigua na tũtiragũra guoya tondũ nĩ tũĩ nĩ maũndũ mabangĩte nĩ ũndũ wa kũnyamaria ayuthi. Tũkĩte haha gũkũmithia ciĩko iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ. Nĩ tũrona twĩna amwe aitũ arĩa manyitĩtwo, twĩna mũtongoria wa yuthi wa DCP nĩwe Miss Wanjikũ Thiga, twĩna Kawanjirũ na nĩwe mũtongoria wa yuthi thĩinĩ wa Kiambu County. The extrajudicial killings, the abductions na unlawful arrest iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ bũrũri-inĩ witũ nĩcio ciĩko iria tũraregana nacio. Makĩaria na andĩki a mohoro marĩ taũni-inĩ ya Oljororok, atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte matikũguoyohio gũtetera ihoto ciao. Oho no mateanĩirie rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Nairobi Esther Passaris rĩa gũthagania ndereti ya kũnina mĩrũrũngano nja ya mataũni na mawabici ma thirikari, makiuga ũũ nĩ mũgarũ wa gatiba ya bũrũri. Angĩkorwo mũreciria gũtũnyita nĩkuo gũgũtũma tũkire, mũmenye no mũtũnyite mĩĩrĩ itũ, no thauti citũ mũtikũnyita. Mũtingĩthũkia bũrũri na ithuĩ rĩrĩa tũroka kũji express mũtwĩre kũrĩa tũgũthiĩ kũji express, na angĩkorwo nĩ mũgũthura handũ tũrenda mũtwĩkĩrĩre kũu State House nĩ kũrĩ kĩharo kĩnene mũno, mũgĩthondeke kũu nĩ tũgwĩtĩkĩra mwĩkĩre thĩinĩ wa bill ĩyo. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Oljororok, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Macio mothe magĩthiĩ na mbere nĩ kũrĩ mahoya maratabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Atumia etĩkia a ndini ya Gĩkristo nĩ meyumĩririe kanitha-inĩ wa PCEA Mũtũinĩ Parish, gũkũ nĩ mwena wa Dagoretti ya mũhuro kũhoera bũrũri. Oho nĩ mahoire ceceni cia borithi cia Mũtũinĩ hamwe na Kĩrigũ, mahoya marĩa manyitirwo mbaru nĩ mũingĩ mwena ũyũ, kũrĩa ningĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩrĩa ĩbangĩtwo mũthĩ wa Jumatatũ kiumia twerekeire. Wainaina wa Kamũkwa ena ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Kanitha-inĩ ũyũ nĩguo ĩtĩkia atumia makwĩyumĩrĩtie kũhoera bũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo hamwe na ũthũkangia wa indo. Matongoretio nĩ mũtungatĩri Jane Kariuki mahoeire ceceni cia borithi cia Mũtũinĩ na Kĩrigũ gũkũ magĩteterithia bata wa thayũ bũrũri-inĩ. Ngoro citũ nĩ cinamĩte tondũ ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri, na tukahoya atĩ Ngai nĩ egũtũhe kamweke tũgĩe na kĩmera gĩa thayũ. Tũtingĩhota gũikara bũrũri ũrathiĩ ũkĩhũgaga, tũtingĩhota gũikara bũrũri tũraikanĩria mahiga, tũtingĩhota gũikara bũrũri biacara iracinwo na borithi iracinwo, tũrenda thayũ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ aigithia a thayũ icigo-inĩ mbunge cia Dagoretti, rĩrĩ mĩrũrũngano ya Sabasaba ĩtanyĩtwo kũhanĩka kiumia gĩũkĩte. Andũ matige kuga atĩ peace nĩ gũthiĩ gũthũkia indo, peace yao ĩrĩa maigaga nĩ gũthiĩ gũthũkia indo cia andũ. Peace yanjagia nawe, ũngĩaga kuma nyũmba ũthiĩ barabara-inĩ nĩ ũgũkorwo wĩna peace ona gwaku nyũmba, ona mwana waku mwĩre ndagathiĩ, tondũ last time ona ciana cia thukuru metwo nĩ holiday mathire kinya barabara-inĩ ũkona na ciana very innocent itũra cireka. Mbeũ njĩthĩ nĩ moririo gwĩthema na mĩrũrũngano ya Sabasaba makiuga rĩu nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ batoni ya imwana iria irathũkangia indo cia mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mũtũinĩ, gũkũ nĩ Dagoretti ya mũhuro kaũntĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengiũ Wainaina nĩ riboti. Koguo nĩkuo ministry ya ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu nĩu nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩyo yahoririe mĩtambo ya nyũmba cia mohoro mũthenya wa mĩrũrũngano ya Gen Z tarĩki 25 mweri mũhĩtũku. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũthondeki wa mawatho ya mbunge, Minister William Kabogo augĩte mahoririe mĩtambo ĩyo ĩta njĩra ya kũgitĩra ciana iria ciĩroragĩra maũndũ marĩa matuthũrire kana marĩa macũngĩrĩirie ngũĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega harĩ ciana. Macewandio wa Mũrĩithi no aharĩirie riboti ĩno. Minister wa ũkinyanĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu William Kabogo thutha wa gũtindĩkwo nĩ ambunge kamĩtĩ-inĩ ya ũthondeki wa mawatho ya mbunge na ciũria ciĩgiĩ wĩyathi wa andĩki a mohoro, akĩendwo atarĩrie gĩtũmi gĩa kũboreria nyũmba cia mohoro iria cionanagia mĩrũrũngano ya Gen Z ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ mĩtambo. Kabogo augĩte itua rĩu rĩakinyanĩirio thutha wa kuona ndũmĩrĩri ya ũcogeri wa ngũĩ yatambaga ta mwaki wa kĩthaka. Generally, the main reason of switching off was within the parameters of the watershed period. There was a lot of violence being aired on national TV. And that violence, in my mind, within what we have said, was being aired when children and such like persons were watching TV. Kabogo ũrĩa eteteire akiuga kũborio kwa mĩtambo nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ciana barĩ kuona ũitangi wa thakame na maũndũ mangĩ marĩ magigi. Erĩte mbunge atĩ gũtiarĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩa kũima mũingĩ ũboro ũrĩa wathiaga na mbere o tiga kĩu. Is it now the responsibility of the media house that ran the story, which was a comment made by someone? Are they now responsible for that person's utterances? Or should that person who made the utterances be held accountable? Because sometimes by even airing the views of the comments made by someone, then it also informs the public and also helps to form public opinion. As long as it was peaceful, it was happening. But when the violence became too much, the committee responsible for advising me did advise that there's a lot of violence being aired on air, and it is going also to children. And it's for that purpose that it was switched on, not for any other purpose. Wĩyathi wa nyũmba cia mohoro ũkĩigora tiri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkinyagĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya nyũmba cia mohoro David Omoyo augĩte thutha wa kũgĩa na gĩikaro na nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro gĩikaro gĩa kuoya mawoni nĩ macenjetie watho wa gwetagĩrĩra mohoro na sekondi 7 nĩguo kũgĩa na ibinda rĩa gũcunga kĩrĩa kĩrakinyĩra mwĩroreri kana mũthikĩrĩria. In this part, compared to what has been there, what has been removed, what has been added, I think if that will answer the question that I may have asked on every other paragraph. The intention is that so that you don't distress the media consumer, you give them a warning that the graphics or the following photos will be disturbing, or the following graphics are disturbing and all that. So you give a warning and give people a few seconds to agree. So, and you've seen that it's standard international practice to warn people that we're going to show either bloody scenes or violence. And even sometimes when it's verbal, when there are people confessing about their experience in distressing situations, you warn that we warn our listeners that the following interview may be distressing to some viewers. Ona gũkĩrĩ ũguo ũkinyanĩria wa mohoro nenda-inĩ nĩ wĩkĩrĩtwo gatithio amu kaingĩ ũkoragwo ũboro ũtarĩ mwĩkĩre mũkonde. Nyũmba cia mohoro ikĩririkanio gũtigĩrĩra ũboro ũrĩa ũrathiĩ rĩera-inĩ ona umĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũboro mwĩkĩre mũkonde. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Mercy nĩ riboti ĩyo. O rĩngĩ tũkwamba tũikĩre gũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria nĩtũgũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Njĩtagwo Edward Tungo wa Macanga, gwitũ nĩ gũkũ gwĩtagwo Ngũrũi, hakuhĩ na Rongai na Kiserian. Ndamenyire Maridadi kũhĩtũkĩra TV mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kũiga mbeca na Maridadi kũndeithĩtie mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa gĩothe ingĩkorwo ngĩenda kĩrĩ thĩinĩ wa plani ciakwa nĩ kĩagagĩrĩra nĩ ũndũ o nĩ andũ mehokeku. Mũndũ ũngĩenda kũigithia na Maridadi Investment ingĩmũtara agĩe na ihinda rĩa gũthiĩ Ridgeways wabici ciao na ahote kũmenyana nao na gũikara nao toguo njikarĩte mĩaka ĩyo 4. Onawe no ũkenerere wega wa kwĩnyitithania na Maridadi Investment Cooperative, tũcerere kana ũhũre thimũ 0709 888 222. Rĩu we nawe nĩ wĩitho wa mũhiki na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrathimwo ndwambĩrĩrie igongona. Kare na gũkũhũthĩra ũru arĩkanie nawe acoke akũrage ndũrona onani nĩ ageririe kũnjũraga. Ũyũ nĩ nĩ waku. Tũthiĩ kũrwo nĩ mwana wakwa. Akĩrĩ my dear tũtũrĩte nake. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩtwacokia tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari a Kandara ya taũni ĩrĩa ĩrĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ marateta nĩ kwagararwo kwa barabara 2 cia bata iria ituĩkanĩirie thĩinĩ wa taũni ĩyo. Ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari aya marauga barabara icio cierĩ irarĩ mũbango-inĩ wa kũgunĩka na mũbango wa CSR ũrĩa nĩ ũguni ũrĩa ũtwaranaga na waki wa tabarĩra nene. Mwena ũyũ waki wa barabara icio kiumana na waramia wa barabara ya kuma Keno gũthiĩ kũrĩa Marwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari aya icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Keno mwena wa Kandara marauga bara ya Redeemed na ya Ndaka-inĩ iria nĩ cia kilomita ĩcũnĩirie ĩmwe nĩ iratagararirwo hĩndĩ ya gwĩkĩra rami bara cia riumĩrĩro taũni-inĩ ĩno. Tabarĩra ĩrĩa nĩ ya umithio wa bara ya Keno Marwa. Kwaura no twetereire nginya gũkĩe na kũniare nĩgetha ciana ihote gũthiĩ thukuru nginya ithuĩ ikari tũhote kumĩra tondũ tũtihotaga kumĩra gũkorwo kũiyũrĩte maĩ na gũkorwo kũhana mũgũnda na nĩ kũrĩ marima koguo ndũngĩmenya harĩa ũgũkinya kana nĩ kũgwa kũgwa kana ũgũgũthiĩ atĩa. Na drainage na maĩ mothe meherio barabara tuone ha kũgeraga nĩgetha apakaji aitũ maikaraga handũ hega. Rĩu ona mĩkoreko manginya rungu wa nyũmba icio tondũ itikĩrĩ na andũ tondũ twagire apakaji nĩ morire. Nduthi gũkũ wahũrithangia gũkũ wathiĩ gũthondekerwo ũkoragwo ũgĩtio mbeca nyingĩ mũno, koguo tũngĩthondekerwo bara rĩ no nduthi no tũnyihanyihie mahũthĩro ma nduthi ũrĩa ĩtagio. Marauga mũcoro-inĩ wa mbere bara ici ciarĩ ho rĩu makĩorota rũhonge rwa ũramati nene bũrũri-inĩ KENHA. Na twa address mũno minister witũ wa barabara mũndũ ũgwĩtwo Chilchil mundu murugamiriri munene wa KENHA na directors ya KENHA aria marugamirire region ino ya Mount Kenya region na murugamiriri munene engineer munene uria urarugamirire CSR ino na particularly uria urugamirire urarugamirire project ino witagwo engineer Makau tumwire u contractor ndari site barabara uratuika ni irikite haha turi ni imwe mabu mwe nacio ndinayo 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 ĩ moko na nĩ tũĩ BQ-inĩ kĩrĩa gĩakagwo ici nĩ mita 840 na mita 840 cituĩkĩte itigwakwo tũraria ũhoro wa tũra sound ũhoro wa milioni 20. Injinia mũnene wa KENHA ũrĩa ũrarũgamĩrĩra tabarĩra ĩno nĩwe Ndolo Makau na njĩra ya thimũ atwĩrĩte he njĩra igĩrĩ cia riumĩrĩro ciarĩ mũcoro-inĩ wao no ingĩkorwo igĩakwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a mũbango-inĩ wa wa Smart City na nĩcio aikari aya marenda itikorĩre, akiuga nĩ mararora ũhotekekanu ta ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩtwacokeria tũgatwara iharo-inĩ no gũtuĩka riboti ĩrĩa twĩnayo nĩ riboti ya kĩeha. Mũguĩmi wa timu ya Liverpool na Ngeretha Diogo Jota nĩ akuĩte thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire ũmũthĩ rũcinĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain. Jota wa ũkũrũ wa mĩaka 28 akuire ciumia 2 tu thutha wake gwĩka ũhiki na mwendwa wake wa ihinda iraya oĩkaine ta Ruth Cardoso ũrĩa maragĩte nake ciana 3 gũkũ bamĩrĩ ya gĩtũngũ nĩ igũtha rĩngĩ rĩa kũũrwo nĩ mũrũ wa nyina nĩwe Andre Silva wa ũkũrũ wa mĩaka 26 ũrĩa mauma nake thĩinĩ wa ngari o mũtino ũcio ũkĩhanĩka. Mũguĩmi ũyũ agũrirwo nĩ kĩrabu kĩa Liverpool kĩa Ngeretha mwaka wa 2020 kuma timu-inĩ ya Wolverhampton Wanderer oro kĩa Ngeretha kũrĩa harĩ ihinda rĩa mĩaka 6 arakorirwo athakĩire Liverpool ngucanio 123 na akabunga bao 47 hamwe na gũteithia The Reds kũinũkia ikombe itiganĩte. Arathakĩire timu ya bũrũri wake wa Portugal ngucanio 49 na akabunga bao 14. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ na njĩra ndikĩru ũkũmamũkĩra ona cihanda thaa 3 tũgũkorwo hamwe na Tracy Wairimu arĩa mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie ithaa rĩa taũkĩrwo.